Kaunti ya Tharaka Nithi ĩtaranagirio na icigo ingĩ iria cikoragwo na ũnyihu wa mbura na arĩmi kwa ihinda iraya maratigĩtwo makĩrĩithia mahiũ kana kũrĩma mĩmera ĩrĩa ĩtiragia riũa, ũndũ ũrĩa ũratũmaga kaunti ĩno ĩremwo nĩ kwĩhũnia. Twaumaga tũgathi kũromba irio na rũgũrũ nontu ewe gũtuĩkire dry ũkaruta gĩntũ tugetera musanda agiange ana bakarunge skuru bakarande twena knowledge kidogo ntukumba kwanda tupembe toto na wathikira muyo nukuthi ukethira erio ukethira tusukuma ukethira tutunguru kwagu tutikuthina muno endi tutithi kuromba endi. Miaka itatu irathira ngwataniro ya makanitha NCCK unyitanĩri-inĩ na ikundi itiganĩte ikoretwo igithomithia arĩmi njĩra njerũ cia ũrĩmi ũngĩtiria rĩera rĩa kaunti ĩno, mũbango ũrĩa ũtambĩirio arĩmi 4,000 na ũruru wa irio iria cirĩ mĩgũnda-inĩ yao nĩ ũira wa umithio wa gĩthomo gĩkĩ. Tharaka Nithi nĩanjĩrĩte gũcenjia gũkũrũkĩra riru twa NCCK kuthungira Tharaka Nithi nontu yathungire area ino cietu ya Mukothima ward na Nkondi na area iria cingi na ikwanjirite gucenjia tofauti na bora kwari nyuma kuthoma mathomo mari guku ma different areas kinya progress cingi kana management ya another side no maya ukurukira thimu tugakobia no tandress twa NCCK yake kwina organization cingi. Ũrĩmi wa gũitĩrĩria irio maĩ na baibũ ya marima, kũhumbĩra tĩri na kwaga kũũgia na njĩra ya kwaga gũcimba nĩ imwe cia njĩra njerũ arĩmi mathomithĩtio gũkũ, nacio ngwatanĩro ici ikĩhota kũheana mbegũ cingĩhota gũtoria riũa ihiũ na gũkũra na ihenya cikĩhũthĩra maĩ manini. Twathiaga tugacengia kira gintu kionthe kunga kabisa na tukakira mwanki bikabia kabisa na kamuti kara gatigara tukona hakika tukuwekera mwankini na gakubya marabu ende mondo gatugo turi empty wende tukanda twanda mwathu waya idio bikaomende tutamenya gembi gutushumbura uthatu tukanda ndia mbere ndambire kwanda nthoroko ile indonire maciara mathongi nuntu mbere twanda nthoroko twaketha ikemwe nkunia ciire lakini igitariru ngai atharima ndakethire kuma bantu aga ugu mwankago ikeno aga no ndaraundire mbere nguketha indonire maciara mankunia kilo kenji mugwanja yani iganegana. Thutha wa magetha arĩmi aya maturanĩirwo ikundi-inĩ kũrĩa maracokanĩrĩria magetha mao na kũmethera thoko ya hamwe, ũndũ ũrĩa ũratũma magetha maya makorwo na thogora ũtaramahoshithia. Turuthagia gintu gigwitwa Symbio kia bikundi mwanya bibi ingi nkurukia ikundi gana tufomu gikundi kimwe turugure store irio bibi tubirete ogo nikenda gwe twena kanya ga guswira market twendi no tuthaino kauma ndenio personal hii mahindi 1015 kg itanisaidia, lakini nikibeba nkairara store yetu no tugukurukira thimu ino tuka investigate na tu advertise tuone uguri twendire tungetha. Aikari a Tharaka Nithi marakenera ũruru wa mĩgũnda yao na mwĩhoko wa gũkorwo na magetha ma kũigana kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, na gũtirĩrĩra mũbango ũyũ thirikari ya Tharaka Nithi nĩ yongereire maabitha a ũrĩmi arĩa matanyĩtwo gũtheremia mĩtaratara ĩno kũrĩ ituri ciothe cia kaunti ĩno. Negiteru kwanja anto baumete barauma kinya Kitui barauma Machakos kuya kuona munyoyu waregwa wegitariwa ciye wari munyo muthongi muno antu beni CCK batute ngia ko inkuga antu beni CCK batutethetie muno urimi bobo bwa kukuneka muthatu kana urimi bobo bwa kendi ugu batutethetie muno. Nĩ mbica igĩrĩ irĩ thĩinĩ wa itũra rĩmwe atĩ mĩgũnda-inĩ ũgũkora ũruru mwega na mwĩhoko wa arĩmi gũkorwo marĩ na magetha mega kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, no waumĩra ũgũtũngwo nĩ rĩera rĩhiũ ona riũa rĩaru makĩria, ũndũ ũrĩa arĩmi tene matarakoragwo magĩka ũrĩmi ona hanini, no rĩu
nĩ mathomithĩtio njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte marĩ na mwĩhoko wa kũgetha irio ciao cia kũrĩa, cia kũiga makũmbĩ, oro ũndũ ũmwe na cia kwendia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkothima, kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.